Ahora yo poco para yo no poco iriga. Broti ajuja famu. Ajuja famu. Akamba anything to create makero makano inega kari horo wa kanitha. Eura ithe ndugiona. Moko akore manu ndiki. Mokore manu. No nginya wekere kiria boundaries. Yes. Ukamenya hena ona uri mutungatiri. Ni hari the other part. Of course. We na we no ungihota ku manage mathaa macio. We mutumia. No ukamenya muthuri waku no arakare na we mutungatiri. Ambe ariganirwo we mutungatiri we mukakurume. Kanitha ciana ngo. Ambe agwita kaugo. Ate kora ko riri kana wewe ukirokera guthi haria mbere kuhunja nari kuona kaikara ko haria mbere ronda ni hau uguo akirite athikiririo kihunjia acoka ririkana ati nginya irio ndungimuhe akira kauga weri we andu me wira. Asante sana. Thank you. Na mitambo-ini ya Kameme ka mwingine getwo man Simon. Ni nani njitagwo kata tukihomoka. Oh yes. Modere. Mundu tukwaritie nake. Na ajerona no ndimuririe kiuria giki guku mitambo-ini. Tondu I think he's in diarrhea. Itagwo diarrhea. Ti diarrhea. Acha. Diarrhea. Ni twathomithitio ni diarrhea nigetha tukamenya gwikaga ati guthubera kiugo kiu diarrhea. Ni crossroad. Yes. Ni mo ati crossroad. Ni crossroads. Eri gwatwera gwe mwarimu. Yes. Agagitiga gutire guthumbura. Diarrhea. Ni kio kiu. Yes. Ajeriri atiriri mutumia wake ri ni pastor kuone bahunjagira ni mwamure nginya ni kanitha ndukuona ni mwamure nginya ni ki kanitha ni caci ni muitiririe maguta na kahe uigire kwa ukoragwo haria mbere ona ni muhe kanitha wanyita. Yes. Na ndiye kana ni umenyete especially kanitha wanyu ni ukoragwo na ingi wakinya ni mwondo cyo gwito tutitikiretie no kuria kwanyu ne ingi mathiete omongerereke in fact na maita maingi maria thiangite magoko na hiare ntheo na rig mangi ma mathikori rathi wakora neo mareka ate marahunjia mara officiate ogona ru nginya rigathira kuria mbere ono ria wikuria ri ni etagwo Reverend Moni wa Gitau. Moni wa Gitau ethi ndugukiona thithi akuhe ohoro riu akinjira atiriri mundu ucio njoreria Simon tondu ariri uyu wakwa ri tita turathie wega tondu ariri ndarandwarithio ria kuri na onjoreria ati wakinya hau mundu ekaga atia tondu riu ri we kuringana nake ri the wife kuma murwo ri ni tatuikire the head of the room tondu ndungigituika head of the house we mutumia no tuikire head of the room. Hena mawatho renda mahuthirwo maku muci ucio na gwito undu tuingi muno turia muthuri agirirwo kuhingirio atarahingirio no nuraga kumuhingiria ni mutumia ithi ndukuona riu anjira ati ona kaingi na kaingi ri irio iria ariaga ri itha niwe kwikira kana gikirwo ni muiritu wa wira mutumia agetha kiugo ona to wena kiugo na ati ndari nyumba iyo nyumba akeria na shirika thimo yake ati ni tu akihoyaga na nowe na methiere she's on the move always every other time kuma Tuesday guthi uguo nginya Sunday na Sunday ni gucoka na gwe gutukue niguo kunjira ati ndo acoke gwe gutuku niguo anjuri ati na Simon to ni njui ni waine na thuri mena kiria ri mena atumia ona ni mahunjagia ri ndunjuriria mandiraga na andu aya atia tondu riu wakwa ri reke njuge riu haria tukinyanditie nake ri turemanitwo ndanaje turemanitwo ni nie mutumia nyumba eno kana mundu ena church na ni utare okay imagine ate ena kanitha anengeretwo kanitha mugima no uratongoria kangwire ucio akinyagwo make mahora
Nakwira umenye he mucirika oko akomuhurira thimu amwireke tuhoe thimo-ine aiga thimo yake turatu tondu riu ena kanitha ena maundu ma kanitha ni arahurirwo ni aratitaga maturecera masekretari anene a kanitha ni maramuhurira maririda no maramuhurira acirika o ene no maramuhurira araigirira ngima metha iguru ri na akora mitinangitie maita mana utire ni etikire yo ni niu nomo yake murakaru ya guthira mbira kurakara mwirire atuika muitheramu no riu ndungimwira atige kanitha tondu gikeno kia mundu wothe urathi gikiro-ini kiu ri ni meragwo kumwira atia ta riu ni ukwenda uturirie moni gitau anene ao mamamuraga ni mameraga mucii ni namba imwe kanitha ni namba 2 atiriri na ithu twathi guthomera gutungata andu a Ngai Atutalaga guthomera gutungata murume guo murume guo nake abataire kuingira ni ta ndagitari uria uigua ndagitari atuika ndagitari ni umaga no etwo anytime angiko hena handu harahonokio muoyo tutirarega no riu ri riu wambe menya atiriri tareka tuka andu angi wambe menya atiriri mundu ana tariu Saturday no uremwo ni undu ukwendaga nake tondu wa Sunday ni tondu yake Sunday ni ria retha kiugo ya Sunday na rora mwe ni ndu riu wendo uingite ndu kwenda mugie kariko akwira tigio ri akwira atiriri akemai na igire komage cecere ya guku ndakunduru na ni tondu kuma mandi uri wanjariria riu ucio uramenya karoka kigongo riu wamberia ngoma riu wamberia ngoma numenyera ngoma ndakagera gacira-ini gaku nigetha guka kuthuthukia kiugo kia Mwathani kiugo kia Ngai ndahagirwo kugia mihakanga tondu riu ri ona ugikiamurwo kuria ri tareka tuge ri tondu na watumia athuri aria atungatiri ri ndigwiciria nao ni matiganagiria obligations ciao hari atumia I doubt riu koguo uyu nake ri uyu is a serious case by the way ikirehe nginya maundu matari mega tondu menya hena muthuri urauga atiriri the wife is always on call on phone na mitambo-ini on the move on move agitungata andu here ni there mana ndi athire ati ona muthenya ungi maragirwo guthia ngaku etirwo ni mucirika mathie makarathime nyumba agithie kurathima nyumba handu hamathie kuria maguo guthira tondu ni aneanire kuri Ngai atungatire andu ake wanyita wanyita na ndio kwendaga muthie handu ari mutumia waku muthie nake mutumia waku muthie nake no riu akwira atiriri nie ndikahota guthie tondu hena igongona no to nginya ati ukorwo nawe wi pastor aca to nginya ukorwo wi pastor gwira kanitha ici riu cia mutaratara ri to nginya riu ici ingi nicio riu ikoragwo maundu ati mutumia atuika pastor nawe ugakorwo director nawe watuika pastor you become a pastor but ici cia kiria taru kanitha cia mutaratara it does not always happen ati utuike ati mutumia waku ni aguthie na thome na kunurwo na atuike pastor na we nduri muno we ndutuike ki ndutuike pastor riu ri ni egwikwira riu hindi ria mugukendaga guthie ringi ona kuma na event kwanyu mucie ni nake kwina mucirika nake wamubukite ihinda riraihu muno athi amurathimire ki nyumba ni egwitiga igongona riu na ririkiri na no it's very serious ndakiuma kumoko mathe Edo igokere na kiroma togwe riu ndakiuga ati gwitiga riu oke guguthikiriria ikiurauga ati ndio kiugo no nake andu amucio marugame nigetha arugamire hau na kula no warathi gutongoria na nere inuka na gatume eguthie kou riu akiraka kunjuragia atiriri mundu ucio no ekunjuraga kanja some of these things by the way are serious. I'm married to this woman for over 15 years. Yes. Married for over 15 years. Riu she is behaving riu ure ni itaramwe kumeka atia. Akunurwo. Nduthi unjuririe kou urie. Mahikitie mapastors makiuga ura guthiaga tondu riu wakwa nginya ngima ya muico atiri amurehire ndamitinangirie maita mana anu ingi ma muico ni nda gutinangio maita mana agithi gutinangio go thimo akoya thimo
Halo mchungaji. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Aya okay. Tuguthio na mbere kugoca Ngai. Hindi arege tuguthio na mbere na kugoca Ngai. Araingira bedroom. Ndariganirwo ni ngiba. Oiga mwathani uri ngiritwo ka mbere yaku turume ka uthingu. Wela ngima ciaku na thũkũma ciaku. Wela ngima ciaku na thũkũma ciaku rĩ. Na no wende gũkũria kĩũria nawe weke atĩ. Egũkwĩra atĩrĩrĩ. Kristo rĩ nĩ aheanire ngerekano akiuga he mũrĩithi warĩ na ng'ombe na mbũri 100 ĩmwe kĩũra akũria kire atĩa ambire gũthiĩ gwetha ĩyo yorĩte agĩtiga cigana 99 akwĩra wĩ ũmwe wa 99 we ndũrĩte ndũrabatara ũrĩa ndĩrabatarwo nĩ acio na ndũrathũkĩria wĩra wakwa ithe wake mbari akoria rĩu ta ũcio nĩ waigua nĩ mũndũ akoretwo etereire tũindo twake handũ nĩ twagĩte kuma aranjĩra tũhoe nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ kana nyina ang'ania nake nĩ aratwarirwo thibitarĩ hwaĩ ũngĩenda njĩkete nĩ ngimoko no angokĩrĩ mũrenge moko athuri rĩmwe nĩ mwĩhoyagia mũno Ngai ũna githĩ ti kau o kũrenga tu wa Kĩmani o kũrenga tu wa Kĩmani kengĩrĩa igĩkoma hũtie mũtungatĩri arĩ mũtumia wambĩtie mwena wa gũtuĩka mũtungatĩri we mũthuri ũtarĩ mũtungatĩri rĩ atoĩ Ngai wega rĩ nĩ ũkũbatara grace nyingĩ mũno nĩ ũgũikũrũkia we na wĩikarage ta mũndũ mũikarĩre andũ makarigagwo nĩkĩ tondũ rĩu kaingĩ maita maingĩ atungatĩri acio mũndũ nĩ araheo rĩngĩ kanitha wa mũtaratara rĩ ũkoraga thikũ ici rĩngĩ waheo kanitha ta 3 kana 4 na o kanitha nĩ ĩrakũbatara na gũtirĩ mũcirika ona ũmwe wa kanitha wendaga kũgĩa ũndũ mũtungatĩri wake atarĩ kuo mũtungatĩri atarĩ hau atĩ hena igongona rĩrathiĩ na mbere mũtungatĩri atarĩ kuo ningĩ kũrĩ atungatĩri acirika angĩ matiritagwo special ũcio ũndũ wake nginya kũhoera mbũkũ ciake na ngũkũ araigire no nginya mũtungaji akorwo hau on site no nginya akorwo hau ego maũndũ mangĩ mathiĩ akaritũha nĩ mekũritũha na no gũkĩrĩ arĩa angĩ kĩũĩ for the longest they have been married there have been no qualms and no problems gũtikoretwo na quarrels kila kitu imekuwa tu sawa tondũ nĩamenyire laini yake ũyũ nĩ mũthuri wakwa after all na nĩagũkwĩra nĩagũkwĩra akwĩre mwathani agocwo rĩu ngugaga atĩrĩrĩ no he ndagĩka 10 tu just 10 minutes I'll call you back ambe ahe mũthuri kĩ irio no mũthuri arakwĩra ũrĩa mũkũiriga buroti yanyu ya Juja Farm mũkamba kũmetareke nyambe njoe thimũ ĩno nĩ mũcirika ũrĩa wakũrĩa no amenya ũrĩa tweire mbeca nyingĩ cia harambĩ Aurelio bokwana yona boko iriga broti ya Juja Farm akamba anything to kire makero makano-inĩ gake nĩ ũhoro wa kanitha rĩu na ithe ndũgũkĩona mũkũ akũre manwa ndĩkĩ mũkũre manwa no nginya wĩkĩre kĩrĩa boundaries ukamenya hena ona ũrĩ mũtungatĩri nĩ harĩ the other part of course we na we no ũngĩhota kũmanage mathaa macio wĩ mũtumia no kamenya mũthuri waku no arakare na wĩ mũtungatĩri ambe athiganĩrwo wĩ mũtungatĩri wĩ mũkakũrume kanitha ciana kũ ambe agwĩta kaugo athekora kũririkana wewe ukirokera guthii haria mbere kuhunja nari kuona akaikarago haria mbere hau ronda eni hau ũguo akirite athikĩrĩirio kĩhunjia acoka aririkana atĩ nginya irio ndũngĩmũhe akira akauga weri andũ me wĩra kenda keke atia reke apatie mbere yake thiĩ ndĩkire ira no hoya araheire gĩtheri gĩtarĩ cumbĩ ũyũ ũrĩa atĩ tondũ nĩ ahũrĩrwo nĩ mũcirika ũrutaga mbeca nyingĩ mũno cia kanitha-inĩ cia harambĩ ona ũngĩkĩonaga acirika acio mokarakara ona ũngĩkĩhũrĩra mũndũ okorwo wĩna namba ciao we Kĩmani elda kwana atĩa gũtirĩ na kaũru nĩ niĩ ndagwĩta ndagũkũria we ndũkona mũkaguo mũkaguo ahũragĩrwo thimũ thaa 4:30 cia ũtukũ mũtumia akwa no korwo nĩ pastor ririkane nĩ mũtumia wakwa nĩ pastor
no menye niki ni mutumia wake is my wife yes yeah is my wife horo wa utwekaga ati tha inja cio tuko na nuthu ati niguo ramuhurira muhoeri we nduri kanua aigua kaikara gwako no wakwerie no nginya kuhoere nigetha maiguike kai mbere no tamwe wahoyagirwo ndu muhuragire ucio wakohoyagira tene we ogia mutwe no tie kuhuragira atumia ene tha inya cio tuko Nogotoma agethamio ningi atwarwo kundu kuraihu tondu ndo menya kanisia betara ndi mathama akarutwo guku agatwarwo Nyandaro ya gutwarwo Nyandaro nayo munene mwatigana ko no ta kunde ani ndaigire ndi ndigaikara itari mutumia we ni reke ndigwo ngibanga ndigwo ngibanga ni ndia tondu ndigikurumirira ri yo kahikere Kristo o twara na boro tenera gene yesi weya mbere ya andũ aitũ na andũ anyu na mbere ya kanitha wothe wa Ngai handũ wa Roma ndio utakuwa furaha yangu yeah very sweet words being promised there at that particular day yes and after that the realities of life in our hit unaanza kuona wendo we wiki ndũngĩtũria kĩhiko kwena maundu mangi mabataraga ti sweet nothings wendo tu ndũngĩtũria kĩhiko we wiki te can't no we tareke ngwire ni kuri andu macenjagia they change ukaiga no nie tiguo ndamo we uyo nie tiwe twendanire nake ni acenjirie alibadilika yes ni kuri by the way andu mahikanirie ugikora ati muthuri ucio na mutumia ni andu ega muno na matithiaga irabu makihikania ni akanitha haria mbere ucoka guthia ukaigua muthuri ucio na mutumia wake ni manyuaga riu ati ona mangenyuire ni metagia kawaini matiendaga horo ucio ona ki riu by the way uiguaga ati muthuri we kwanja nyuaga njohi ira itigiritwo muno gathuri ni wanguka nae ni oria maica mamatwarire ni oria muturire wakire atia wamagarũrũkĩire na manyuaga ũguo kũgeria rĩngĩ kwĩhitha na kũhitha iũndũ tondu nĩ gũgĩthiaga ũguo tondu rĩngĩ na nĩ ũkoraga andũ angĩ nao by the way mahikaniria makenyua magacoka magoka makaingĩra rĩngĩ makamĩtiga na mamĩtiga makaiga mũciĩ ũcio nĩ hĩndĩ wathũkire biũ niĩ gwakwa gwathũkire ndatiga njohi na ndingĩhota kũmĩcokerera ndingĩhota gũcokerera njohi no gwakwa gwathũkire ndatiga njohi what is really happening because it is life and the vagaries of life uguo niguo guthiaga ugakoraga muturire people change in fact he mundu wirigite kunjira atiriri ni atigire njohi na ndamitigire ihinda iraya amitigire ihinda inini tondu ni erigirwo muno what is really happening to his life and he had to quit na agikimitiga amitigire kindu ta mieri ino guo mieri 5 niguo amitigire agicoka oku okuo o njohi-ini agicoka njohi-ini ti andu arĩa makinyua ati muno njohi ici cia kiria no tene ni anyua njohi icio cia kwirigwo and it happened that one day magithie kunywa na arata ake mathie kunywa na arata ake magikinywa na ni andu arĩa twetaga bar hopping ni arĩa matanyua kirabu kimwe ubataraga ukoraga ati mundu ucio harĩa mukunyua ati hori ungimukora kana harĩa ukwirite umukore akwira mucemanie handu hangi ni kuri andu a muthemba ucio na ringi ona ringi ti kuri andu a muthemba ucio na bana nene ikoragwo hau kiria ikaga ri ni gutiga andu matiga with age ugekora ni watiga no ri mwanake ora ruta ringi njohi tari uri ti mwanake wa kunyua kirabu-ini kimwe ati nginya gugakia tondu ukoraga ni maretana ni ugagikoraga ati mathaini macio ni wahurira Jonte ni wahurira Kevo ni wahurira nao marakwira ona ithuĩ twi hana acuka mieri ya Kasarani na tondu ringi ukiri na gakari ukahura ngari mwaki thenya cio tuko ugathie na ringi ukiri na mundu waku iyo niyo itagwo bar hopping ukirakirite ningi ukahurirwo ukerwo ni tucemania bypass kuna form sijui nini iko we kuja upatane na
na ma friends zangu wase wangu kindu kia muthemba ucio riu ningi ndi thaa kenda na nuthu ukahura ngari ki mwaki ugathie riu ni makire na mutugo ucio wa kindu gitagwo bar hopping and it happened at hindi imwe kindu mathaini ati makindu thaa kenda cio tukuri ni mathambire kirabu kiria mari magithie kingi mathie kingi amange aria mari nao ri na ni hindi makorirwo ati makinyo na mateikarite ri ni magititie kanyamu karia megwika atia mekunywa ajiria kinjira we ndamenyire what really happened tondu akinya iguire we okwenda gucunga no nderirikanaga atiriri friend yake ni ambiriirie bara no akauga atiriri the following day he was forced to go to hospital we riu mukuhei wa rugano mukuhei wa horo he was forced to go to hospital tondu ari muibu na riu tondu ni ari na igego rienjekete ri eciragia niki ni igego koguo ageciria athie thibitari na no ti ati ena mutumia no muhikanu agithie thibitari it was on a Friday now so agithie thibitari Saturday ndagitari akimwira ona igego konere ori tutikuraga riimbite no weterere ke atia agikeo tukiri oguo agicoka macoka riria acokire ri aikambia ukeria na boys yake ukimera riu ona imaki thibitari na mwana omwe ni muibu bakimuria kora ibire imwe ndi muibu mundu ciara kuguthire na hinya ati koguo ni atwarithangitie koguo ndamenyaga auriwo na ndamenyire agathire kumunywo igego ni coffee auretwo ngudi macogotha na ndamenyire ndaririkanaga undu tocio eraga yange atiri onerire muka erire muka amutware thibitari tondu igego riu nireka atia niramutanga nirambia kuimba na ni mamu gutumia amurora ri akona ni maimbite mwena mundu ucio ni muimbuki mwena omwe riu aurira boys make ri kamukai mundu ucio arakuguthire na hinya atia kuguthwo ku ndiraguthirwo no ithe ti John te kande aracogothire hau uguo nayo igithie kumugutha iragukoreria marakenjuragia ki tiwe marendaga ithe we na ni kuhituka urahitukaga ni arahurirwo ucio kana onie we no we tondu ucio ni arakiumire Ndio bara ndo gukorwo te kwimenya kwanza kuguthwo ri kirabu ndo gukorwo bara te kwimenya egate kurari na bara na ni rugano uraheo story uria kurari na bara na wi muhure no kainuka wega na mathire ate o makiaragia maikimwira ni pole cia thire ceko lakini he never registered anything or about that particular night he registered nothing na digweciria no we okora gwe wika aca andu aingi muno ikwiraga turatiganire atia wira mundu akwira turatiganire atia no kuhurwo ni extreme ihuritwo gacoka kwanza kuimba kuhurwo ni extreme no kaimba we wirage mutumia aku ni igego riu nduramenya riki riragutica tica uguo muthie mugeke atia ukarorwo mugakurwo ucio akora thimu rero mathire nginya kurora CCTV mone uria bara uria rongire azogire kunjana mundu cia nguthite na hinya tamakara ndiamenyire kurendo muno muthiana ndo cio wira wake ni gucogotha gacoka akura wetu mundu toru wira wake ni gucogotha ati acogothaga hingo ciothe kuri andoru macogothaga we na gucogothwo acoke ore inyu mutigwo mugikate mugikonyorwo mukianurwo utigwo mugikimwo no gukinywo yake ri ari ya kuhurwo kaga kumenya ndunamenya ri riu ni tere nyuagwo ni anake na guku ukoraga manyuire chang'ana guku mundu ucio na ndaremenya akahurwo na agakoma na agokira rucio rucini akaroka wira imbite kiromo ndiraguthirwo ni karabati ndio ni iteke kande frame ya mura thire kuma ndagotho ni frame ya mura kana ndiragwirire karabati ndirajorongire ndiragwira
ndagwira karabat hindi ogukuri gutire kondo gutareka atia utaratura aretha mapaini kira aretha mapaini kira utira andu hatara mutura na no wikiraga kiuga ehe anga ciathire ciikuru kamwira ehe ni kokonyoro urakonyorirwo akure ndirahuragirwo ku ndaririkana kuria murai ati ni ndiratigire thaa 8 toikara horia turacokire turoima aithe tutiracokire gwitwo na ni ndirahuragirwo ki riu we ona tu urari na thina kana kaigua atiriri na we tira wajua njoi wira ngu ni kurumana ugikaruma atia mundu mwana wake hau ndirarumaga u ona tigana ithuĩ ũrĩa ũngĩronirio rĩ tigana ithuĩ tũrakwĩrire ũkirie kanua tũrakũnyita kanua tige gũthiĩ na mbere na kwaria mũndũ ũkoragwo mũrumani mũno kaingai tamakadina menya tĩndanamenya asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya